Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Ikire tugame na iguru nigetha twambiririe service itu. Ina rwimbo namba 301 nyendaga guthoma rugano. Amen. Tukame na iguru tuine rugoro namba 191 muhonokia arogosho.
mbere tukureba thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth na nĩ karatathi 325 na gũgĩkinya atĩ matukũ marĩa akirĩrĩria bũrũri maciragĩra andũ gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũmwe wa Bethlehem Juda agĩthiĩ gũtũũra mũgeni bũrũri wa Amoabi. Marĩ na mũtumia wake ona ariũ ake erĩ. Nake mũndũ ũcio etagwo Alimeleku, onake mũka etagwo Naomi. Namo marĩtwa ma ariũ acio ake erĩ nĩ Oroni na Kilioni. Nao marĩ abiratha a kũu Bethlehem Juda. Magĩkinya bũrũri wa Moabi magĩtũũra kuo. Nake Alimeleku mũthuriwe wa Naomi agĩkua. Nake agĩtigwo na ariũ acio ake erĩ. Nao magĩtũũra, nao makĩgũrĩra aka thĩinĩ wa airĩtu a Amoabi. Nao ũmwe etagwo Oripa na ũrĩa ũngĩ etagwo Ruth. Nao magĩtũũra kũu ta mĩaka 10. Nao Maholoni na Kilioni magĩkua erĩ. Mũndũ wa nja ũcio agĩkĩũrwo nĩ ciana icio ciake cierĩ ona mũthuriwe. Nake agĩũkĩra mena aka acio ariũ ake nĩgetha acoke kwao oime bũrũri ũcio wa Moabi. Nĩ ũndũ arĩ o kũu bũrũri ũcio wa Moabi nĩ aiguĩte ũrĩa Jehova aririkanĩte andũ ake akamahe irio. Nake agĩkiumagara akiuma bũrũri akiuma kũu marĩ na aka acio erĩ na ariũ ake magĩkĩgwata njĩra nĩguo macoke bũrũri wa Juda. Nake Naomi agĩkĩra aka acio erĩ ariũ ake atĩrĩ, wĩthiĩrei mume mũndũ o mũndũ acoke nyũmba ya nyina. Jehova aromwĩka maũndũ mega o ta ũrĩa na inyuĩ mwekire acio makuire ona niĩ mwene. Jehova arwĩtĩkĩra muone handũ ha gũikara mũhoreire o mũndũ wanyu mwĩ thĩinĩ wa nyũmba cia athuri anyu. Agĩkĩmamumunya nao makĩanĩrĩra makĩrĩra. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, acani, no nĩtũgũcokania nawe kwa andũ anyu. Ningĩ Naomi akĩmera atĩrĩ, arĩ akwa, mwĩhũndũkĩrai mũgũkĩnũmĩrĩra nĩkĩ? Kaĩ ona rĩu ndĩkĩrĩ na ithĩ nda yakwa nĩguo igatuĩka athuri anyu. Mwĩhũndũkĩrai arĩ akwa, mwĩthiĩre amu niĩ ndĩ mũkũrũ mũno, ndingĩcoka kũgĩa na mũgũnde. Ningĩ-rĩ, ona ingĩkiuga atĩ ndĩ na mwĩhoko wa gũciara, ona ngĩgĩe na mũrũme ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, ngagĩciara ihĩĩ-rĩ, kaĩ ingĩgĩcieterera
o nginya hĩndĩ ĩrĩa igakũra. Githĩ mwakĩhota kwĩhinga arũme nĩ ũndũ wacio? Korwo gwatuĩka ũguo, kũrwaga gũtuĩka ũguo, githĩ wakĩhota kũhinga kenjokere kamwariga gatini kaĩ mũngĩgĩeterera o nginya hĩndĩ ĩrĩa igakũra? Ũmũthĩ ngaciara ihĩrĩ, kaĩ mũngĩgĩcieterera o nginya hĩndĩ ĩrĩa igakũra? Githĩ mwakĩhota kwĩhinga arũme nĩ ũndũ wacio? Kũrwaga gũtuĩka ũguo. Arĩ akwa, nĩ ũndũ ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ ũndũ wanyu-rĩ nĩ mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ guoko kwa Jehova nĩ gũtambũrũkĩte kũnjũkĩrĩre. Nao magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra rĩngĩ. Nake Oripa akĩmũmumunya nyaciarawe, no Ruth akĩrũmanĩrĩra nake akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũka wa tarora. Nao magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra rĩngĩ. Nake Oripa akĩmumunya nyaciarawe, no Ruth akĩrũmanĩrĩra nake akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, tarora mũka wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo nĩagũndũka acoka kũrĩ andũ ao, ona kũrĩ Ngai yake. Tondũ ũcio onawe garũrũka wĩthiĩre ũrũmĩrĩre mũka ũcio wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo. Nake Ruth akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũningĩrĩria ngũtige, atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ-rĩ, o kũrĩa ũgathiĩ nokuo niĩ naniĩ ngathiĩ, na kũrĩa ũgatũũra nokuo naniĩ ngatũũra. Nao andũ anyu nao magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai wakwa nowe ũgatuĩka Ngai wakwa. Na kũrĩa ũgakuĩra nokuo naniĩ ngakuĩra, na nokuo ngathikwo. Jehova arorũra, ona anjĩke ũũru, makĩrĩra kũngĩ aronjĩka ũũru makĩria kũngĩkĩgĩa ũndũ ona ũmwe ũgũtũtigithania nawe tiga o gĩkuũ giki. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ nĩomĩte ngoro agagĩcirĩra gũtwarana nake-rĩ, agĩtiga gũcoka kwaria nake, agĩgĩkirĩra. Tondũ ũcio magĩgĩthiĩ o erĩ o nginya magĩkinya Bethlehemu. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire Bethlehemu, andũ a itũũra rĩu othe makĩgega nĩ ũndũ wao. Nao andũ a-nja magĩkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩ Naomi. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai gũcoka kũnjĩta Naomi, njĩtai Mara, nĩ ũndũ Ngai mwene hinya wothe nĩanjĩkĩte maũndũ ma kũhe ruo mũno. Tondũ-rĩ, ngiuma gũkũ ndathire njiyũrĩtwo nĩ maũndũ mega. Nake Jehova anyinũkia gwitũ mũciĩ ndĩ mũtheri. Kaĩ mũgĩkĩnjĩta Naomi nĩ ũndũ kĩ? Kuona atĩ Jehova nĩangarũrũkĩte, onake ũrĩa
mwene hinya wothe akahe ruo. Ũguo nĩguo Naomi ahũrũkire kwao, nake Ruthu Mũmoabi ũcio mũka wa mũriũ ona ũcio mahũrũkire nake makiuma bũrũri wa Moabi, akĩinũka nake, nao magĩkinya Bethlehemu hĩndĩ ĩrĩa cairi yambĩrĩirie kũgethwo. Mwathani arathime ciugo ciake. Nĩ ngatho kwĩ Ngai gũtĩkĩre tũrũgame na igũrũ tũkore maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na agĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩrwo mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa akenu, nakuo kũheanwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo maũtagathira. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani irathima athani aitũ. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtue thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia wa ĩtano, thutha wa ebubani. Mwathani twagũthaitha atũikarie wega nyũmba yaku ĩno na kĩyo kanitha waku, ũkũrũmĩrĩre mahingo ciothe, nĩgetha andũ arĩa mehokete na mekagĩrĩra o wega waku wa igũrũ magitagĩrwo hingo ciothe nĩ hinya waku mũnene, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũhoe thara ĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩmenya nĩwe ũngĩtũma tuone maũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgĩtĩrĩithie ndungata ciaku twĩnyihĩtie, tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muoyo witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe thara ĩyo ĩngĩrũmĩrĩire twĩgwatanĩro naguo Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mĩhĩa-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ na ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka o ta ũrĩa we ũrĩatha, ningĩ twĩkaga marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Ndĩrĩ kwenda kũhe Kikuyu Service Choir nĩgetha magathe Mwathani na rwĩmbo.
Ya, como le digo, iwahoya mwathani wĩhithĩtie nake nĩ arĩ kũhingagĩria andũ makona nĩ wĩkĩirwo. Bwana asifiwe. Ndakũnyita ũgeni praise and worship metĩkĩre moke nĩgetha matũtwarithie kĩbindi kĩu kĩngĩ na matũtwarithie o ũrĩa megũtũtwarithĩtie ya service ya gĩthũngũ. Praise and worship, karibuni sana. Hallelujah. Turugame ngetha tũharĩrĩrie Ngai. Tũmwĩre nĩagĩrĩire gwĩtigĩrwo tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Hallelujah. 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 Happy New Month. Nĩtũ mweri mwerũ. Hinya witũ nĩ ndũrĩra cia Jehova. Hallelujah.
Netumaga jaya wega ine waku mahinda na mahinda. Twaguthaitha rucini ruru
igongona rĩ muoyo rĩngĩ kũgocithia Ngai witũ. Twagĩtia tha ciaku Mwathani, let your mercies be upon us, O God, igũrũ ritũ Mwathani, igũrũ rĩa family citũ, ona igũrũ rĩa bũrũri witũ Ngai. Nĩ twĩ na tha ciaku itũnyitĩrĩire Jehova Ngai, nĩ amu Ngai ũngĩhũgũra ũthiũ waku na kũngĩ Ngai witũ rĩ, tũtingĩtigara. No tha ciaku tondũ nĩ ikoretwo Mwathani ci igũrũ ritũ, twagĩkwĩra mamũkĩre ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa o ũmwe witũ ũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Nĩ tũkire Mwathani twĩna itanya rĩa gũgũthathaiya, angĩ mena mabataro matiganĩte Ngai, o toguo tũina Ngai witũ atĩ we tũhoyagĩra thiri-inĩ na ũgacokia. Nĩ kũrĩ ona andũ matangĩhota kwaria na andũ nĩ marĩa maragerera, no we Ngai nĩ ũrona Jehova Ngai. Ndakĩhoya ũtambũrũkie guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya mũno, ũtuĩke wa kũmaririkana Jehova Ngai, na nĩguo maganage atĩ nĩ wĩkĩte Jehova Ngai. Ona nĩ twĩharĩirie kũigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, twagĩthagathaga ngoro citũ Ngai, nĩguo tũigue ũrĩa ũkwenda gũtwĩra Mwathani. Na tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ no tũrĩririkana gũkwĩra nĩ wega, nacio ngumo na ũgoci no igĩgũcokerera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Let us appreciate God for His gifts in our lives. In our service. So thank you, our praise and worship team. Nĩũndũ wa gũtũkinyũkithia. Nĩgetha tũheane ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10, tũrũgame na igũrũ twĩna namba 256 andũ arĩa mwendete Jesũ. Tũrũgame. Nikio Mwathani mwega nĩ tũkwenda kuoya kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani cia gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ Mwathani nĩũkũmakũmbĩra ciana ingĩ cia mĩthemba yothe mũthamaki mwega, ona mĩici na mĩtunyani ĩrĩa ĩtunyaga indo cia guoku mũthamaki mwega, ona mĩrimũ na macira iria ihũthagĩra indo citũ mũthamaki mwega. Jehova twagũthaitha makũmbĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova twahoya Ngai wa matu-inĩ ta ũrĩa ugĩte atĩ nĩ ũrĩhingũrĩra ndirica ciaku ciana igũrũ nĩgetha Mwathani maikũrũkĩrwo nĩ kĩrathimo. Rĩu makinyĩrie kĩrathimo kĩu mathingata rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩmakinyĩrie hamwe na njiarwa cio mũthamaki mwega, kuona atĩ wĩra wa moko mao nĩ ũrĩ marathimagĩra Baba mwega. Arĩa mandĩkĩtwo twametĩria bĩba kũrĩ arĩa marĩ anene na arĩa marĩ rungu rwao,
Jehova tukametirie kwambatirio kwa madaraka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marutaga biacara twahoya kĩrathimo kĩnene mũthamaki mwega, atĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩena ĩrĩa hurutanaga Baba mwega, nĩ ũrĩ matũmagĩra customer makendia rũcinĩ magatigithio nĩ nduma Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa marutaga wĩra wa ũrĩmi Baba mwega, twarie gũtherema kwa mĩgũnda ĩyo, twarie gũtherema kwa mahiũ macio Baba mwega, matikahotwo nĩ mĩrimũ na tũtambi na maũndũ marĩa mangĩ mathũkangagia ũrĩmi ũyũ wao. Nĩ mũrathime Baba mwega, marogacĩra hamwe na njiarwa ciao, makenere ũthamaki wa moko mao mũthamaki mwega, nĩ ũndũ nĩ ũramatuga Jehova Ngai. Thengiũ nĩ tondũ arĩa marehe ngatho, tondũ nĩ wĩkĩte Baba mwega, ikĩrĩrĩria gũthiĩ na mbere kũmagegia na kũmahotanĩra, no matũrĩrie rĩtana rĩa gũcokagia ngatho Baba mwega. Kwĩ angĩ marehe tondũ Baba mwega nĩ metereirio mahingĩrie, hiyo mahingĩrie Baba mwega, meka ũguo na ũndũ wa wĩtĩkio Mwathani mwega, atĩ marehe ngatho icio no tekĩte Mwathani nĩ ũrahingia. Ĩtĩkĩra tu kũringwo nĩ tha, ĩtĩkĩra ihoya rĩa ndungata icio ciaku rĩtĩkĩrĩke nĩwe Baba mwega, ũcoke kũmarathima na kũmahotanĩra. Na rĩu Ithe witũ ndungata ici ciothe Baba mwega, ũmwe na arĩa mahothete ngoro ciao, marathime na ũmahe wega waku wa igũrũ. Twamahoera gũtũũrio gwaku Jehova Ngai, ũtũũre wĩ Ngai wao nao mataũre marĩ aku, marokagenagĩra gũũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku mũthamaki mwega, kĩromahe ũtheremu na ũgacĩru, kĩromahe maũndũ manene Baba mwega, marotũũra magegetio nĩwe, nao matũũre mokaga harĩ we Baba mwega. Wakiu matuĩte itua rĩa kũwakia Baba mwega, kĩrĩa kũmahe ngũ nyingĩ Baba mwega cia gũũka gũtũngania kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Twakĩhoya Baba mwega, ũmairigĩre na thĩinĩ wa Roho waku mũtheru, namo matharaita manene ma ũũru mangĩharĩrio merekeirio kũrĩ Mwathani gũtikanagĩe ona rĩmwe rĩkagacĩra kana rĩhotane thĩinĩ wa wĩra warĩo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũndũ cia kũmokĩrĩra na cia kũmagaragaria Baba mwega nĩ twacikanja na twacihurunja na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani amarathime na ũmaririkane Baba mwega igũrũ rĩa mothe mũthamaki mwega. Tuĩka tawa na ũtheri wa magũrũ mao, mũrĩkĩre ngoro ciao na mĩtũũrĩre yao, na maũndũ mao mothe magacĩre, nĩ ũndũ twahoguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia witũ. Nĩ inyuĩ mũrĩ arathime a Ngai matukũ manyu mothe, hamwe na nyũmba ciao na njiarwa cianyu na kĩrĩa gĩothe mũrĩgwatagĩrĩra, kĩrotuĩke gĩa gũtherema na kĩrotuĩke gĩa kũgacĩra, na inyuĩ mũtũũrie ngumo njega ya Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte o wega na nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte, nĩ tondũ nĩ akoretwo mwega kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno makĩria handũ-inĩ Art Deacon witũ Venerable Francis Tande, ũrĩa ũtarĩ hamwe na ithuĩ arĩ ũtungata-inĩ thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South, no nĩ ekũhete ngeithi ciake. Nĩ mwaciamũkĩra? Thank you. Twĩna apology ĩngĩ, mũtungatĩri Gabo nĩ ekũnĩ-promisĩte nĩ egũka tũtanathiĩ mũno, ũguo no ndĩramũtanya, ũguo ndikwenda kũheana apology yake tondũ ũguo nĩguo ekũnjĩrĩte. Ndarĩkia kuuga ũguo, nĩ kwenda kũ-recognize presence ya Rĩrĩnda Jennifer Ithia Cristiano. Thank you. Tukwenda kũ-recognize presence ya Rĩrĩnda Olive, nĩ mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mwalimu, ũgĩtũtungata na kiugo kĩa Ngai. Macũthĩrĩria hau he mũndũ ũrona mũgeni, ndigakorwo nĩ niĩ ndĩraina maitho, nĩ andũ arĩa me maitho maingĩ tũtuĩkaga tũtionaga wega. Ĩ hena ũmwe harĩa thutha, tũgeithie mwarĩ wa ithe witũ. Karibu sana Esther. We always call ourselves a family church. We are a very, very small community and we treasure everybody. So you are in the right place, Esther, as you continue to fellowship with our young people.
Kile sio mwingine mwingine atiri. Karibu sana. Tumwelewe karibu sana. Mwelini wa eri. Uyu turenda gwitikia. Mugaruri wa maundu. Yego kugarurira mweri uyu. Igire turagabiririe. One mweri wa kwigwatira. As long as you will pick it up to trust the game changer. Bwana asifiwe. Nikiwa tuiguo the trust the game changer. Tukuru kama na iguru. Tuine rwimbo rwa namba 50. Nindi munyontu muno. Nikiwa tuigue uria the game changer arenda tuigue. Bwana asifiwe. Ekenzero na iguru. Ushokeria ngatho Archdeacon witũ through you, our senior evangelist,
tondũ ĩna pulpit yake na nĩwe ũtĩkĩrĩtie ngoro haha na kwĩhokera tondũ ndakĩho na gĩgũkũ na ithuĩ ũguo ngera Ngai nĩ ngatho na ngera Achiko nĩ ngatho. Sunday ya mbere ya mweri nĩguo diocese itũ ĩkoragwo na tarĩ kũhingũra kana kũ-introduce topic ya mweri ũcio. Na niĩ ndĩraheirwo wĩra wa kũhingũra mweri wa February na gũtuĩka kaingĩ tũgĩtwarithagio nĩ Archdeacon, tũtwarithagio nĩ Reverend Gabo, na nĩngũkũhoya Ngai ahũthĩre niĩ nĩgetha introduce topic ĩno na njĩra ĩrĩa kũgũcithia Mwathani na ĩrathimithia andũ ake. Njuge o ta ũguo twerwo nĩ senior evangelist, theme ya mweri ũyũ nĩ Trust the Game Changer. Twerirwo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩ game changer nĩ rika rĩrĩ rĩa Gen Z na Wadia, atĩ game changer harĩa nĩ makamadoria gitĩ metagwo atĩa avocado, atĩ icio nĩcio metaga game changer. No ithuĩ tũĩ game changer nĩ ũmwe na nĩwe Jesũ Kristo, Ngai ũrĩa watũmbire Roho Mũtheru. Koguo ithuĩ tũĩ game changer nĩ Ngai. Mena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Wadia gũciarĩrwo mahali ũrĩ gĩtwĩra mwĩtaga avocado game changer nĩ ũndũ wa kĩ, na tũkerwo tũmwĩhoke ũcio game changer tondũ we nĩwe ũhotaga kũruta maũndũ-inĩ marĩa matũritũhĩire. Tũngĩmwĩhoka nĩahotaga gũtũruta kũrĩ maũndũ marĩa matũnyamarĩtie, agatwehereria maũndũ marĩa matũgĩthĩire hinya, tondũ Ngai witũ akoragwo na mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre o rĩrĩa igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tũngĩmwĩhoka. Koguo tũrerirwo trust the game changer, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ ũkaremwo nĩkũruta. Ibuku rĩrĩ rĩa Ruthu rĩna chapter 4 na o ũguo mũrona diocese ĩratũheire ĩtongoretio nĩ mũbishofu witũ. O Sunday ĩno ĩhetwo chapter 1, Sunday ĩyo ĩngĩ chapter 2, o ũguo mweri 23 tondũ nĩyo Sunday ya mũthia tũgakorwo tũkĩbundithio chapter 4. Na rĩu no wega gwathĩka, koguo nĩ gũkorwo ngĩaria ũhoro wa chapter 1 peke yake. Arĩa mekũrũgama haha wiki icio ingĩ itigarĩte megũkorwo na kahinda kega mũno tondũ chapter 2 yaragia ũhoro wa Ruthu, kairĩtu gaka ngomba kũmũhe ũhoro wakwa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa gathire na gagĩkĩendwo na gakĩonwo nĩ mũthuri ũrĩa wetagwo Boazu. Na kairĩtu kau chapter 3 athikera nyaciarawe agĩgacorera na makĩbanga ũrĩa gegũtiga gũtuĩka nĩko karandĩkwo wĩra, nĩko karĩtua majani, nĩko karĩa thamaka, tondũ nĩ karĩtuĩka mwene mũgũnda. Gacoreirwo nĩ nyaciara, ũguo agĩkorwo wĩ haha na wĩtagwo nyaciara, rekei tũgarũre kiugo kĩu. Tondũ tũkĩaria ũhoro wa mathai rũma tũkĩaria ũhoro wa ma, tũtikoragwo tũkĩaria na maũndũ mega. Nake mathai akĩaria ũhoro wa Dr. Iro, ndakoragwo nake na rũgoci. No rĩrĩ, rekei twĩrute kuma kũrĩ o na ũmina Ruthu atĩ nĩwe ũramũcorera ũrĩa gũtiga gũtuĩka ona niĩ ndarĩ nginya mwandĩke mũgũnda-inĩ ũcio. Acio maragetha rĩ amaumaga thutha. Era mami wao makĩmwĩra koguo rekei tũthikagĩrĩria acio akorwo gũtuĩkĩra nĩamu Ngai nĩamũiguaga. Nayo chapter 4 ĩgatuonia ũrĩa Ruthu akahikio nĩ Boazu na rĩu atuĩke wa gũciara mwana ũcio aciarire ũrĩa kĩrĩa gĩatũmire agatuĩka great grandmother wa Jesũ, tondũ Jesse agĩciarĩtwo kuma raini-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa Daudi aciarirwo erirwo he was the greatest king of Israel, na kuma mũthimo wake nĩguo tũiguaga kĩrĩa kĩa Jesũ kĩekĩte. Koguo Ruthu nĩguo rũgano rwake. Ũndũ ũngĩ ngũmwĩra nĩ atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ruthu tũtikũigua Ngai akĩaria na kanua ũrĩa aragia, ũrĩa tũiguaga nake Ngai akĩra mũnabii ũrĩa atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩarĩria Elija atĩrĩrĩ. No nĩ tũkuona atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marekĩka Ngai eho na Ngai nĩ ũcio. Ndamwĩra rĩu kuma chapter 1
chapter 4, Ngai nĩ arĩ gocithia mũirĩtu ũyũ rĩrĩa arĩtuĩkaga kwambarĩria. Na ibuku rĩrĩ rĩa Ruthu, korwo no rĩkĩrwo wega, rĩngĩkĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa andũ arĩa metagwo atirĩrĩri bũrũri, the judges. Ihinda rĩrĩ rĩa atirĩrĩri bũrũri rĩathire mĩaka kahinda ka mĩaka 400. Hĩndĩ ĩyo Isiraeli matiarĩ na kinyi. Nĩgetha macoke marege gwathwo nĩ Samueli, marege gwathwo nĩ Ngai, makiuga marenda gwathwo nĩ kingi ta mabũrũri ma andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo Ngai amaheire Saũlũ, and the first king of Israel. Koguo ihinda rĩrĩ rĩarĩ ihinda gũtarĩ kingi. No he ũndũ ũmwe ũkaraga ũkĩragwo, na yakinya nĩyo ya mũico, atĩ hĩndĩ ĩyo namo matukũ macio gũtiarĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli, no rĩrĩ andũ othe, mũndũ o mũndũ ekaga o ta ũrĩa onaga kwagĩrĩire we mwene. Ũguo nĩguo Isiraeli maikarĩte mĩaka 400. Mathiaga tondũ Ngai nĩwe warĩ mwathi wao, magathĩkĩra Ngai mageka ũrĩa kwagĩrĩire, makarathimwo makahũra thũ ciao, magetigĩrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa maiguagwo Isiraeli nĩ maroka, thũ ciao nĩ kũũra ciũraga, mamenya atĩ nĩ mũka maroka. Magathiĩ gwetherwo mũragũri nĩgetha oke amarume, tondũ ũrĩa marĩ na igweta na ngumo, karũmĩrĩra Ngai ũcio, maroka makagucĩrĩrio, ta ũrĩa na ithuĩ twĩkaga koguo tũtikamamenya, makagucĩrĩrio nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, na magucĩrĩrio metĩkĩra kũingĩra. Ngai nake tondũ nĩoigaga thĩinĩ wa maathani make atĩ we ndagayanaga riri wake, you shall have no other God, mũtikanagĩe na Ngai ũgĩtiganĩria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maingĩra hau, nake akamahũra makahũrwo nĩ thũ ciao, makaniinwo nĩ mĩrimũ, makaniinwo nĩ ng'aragu, Ngai akamarekereria wĩna biũ. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrathiĩ ũhoro wayo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mathagwo, koguo kwegwo, mathagwo nĩ Ngai, no nĩ maregaga wathi wa Ngai, na magathiĩ makĩũraga maũndũ mao. Nĩ harĩa kabere, tondũ Boazu, ũyũ nĩ hikia Ruthu, agĩciarĩtwo nĩ Rahabu. Na Rahabu okorwo mũraririkana, nĩ mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya warĩ Jeriko. Hĩndĩ ĩrĩa Joshua atũmire anake arĩa nĩgetha mathiĩ makarũe bũrũri ũcio wa Jeriko Johana, magithirwo nĩ mũmaraya ũcio, na ndĩragũrĩra kĩrũni kĩrĩa kĩ Baibũ-inĩ, magithirwo nĩ mũmaraya ũcio wetagwo Rahabu. Nake mũtumia ũcio, nĩ ũndũ wa gĩko kĩu, nĩacokire ndaragirwo rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciingĩrire kũu Jeriko, no nĩacokire akĩhikio gũkũ kwa Isiraeli. Na nĩwe ũrĩciara Boazu ũyũ, na nĩtuona atĩ Boazu arĩ mũtaratara-inĩ wa rũciaro rwa Daudi na rwa Jesũ Kristo. Koguo mũrata wakwa, gũtiramakania past yake ĩhana atĩa, gũtiramakania ũrĩa ũrekĩte ire na kũrĩa kũrĩa athirĩte, woka he Kristo, mbere matuĩkaga rĩu. Ndĩkwaria twaragia Kristo tuga arĩ mũmaraya, no tũtiugaga nĩ mũmaraya hĩndĩ ĩyo, tondũ Kristo yaku yagĩrĩirwo nĩ kũhingwo gĩtĩna rĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo ĩyo nĩyo kahistory kanini ngwenda kũhihe ũhoro wa Ruthu na ibuku rĩrĩ. Koguo nĩ harĩa mbere, tondũ nĩtuona angĩkorwo mũndũ agĩciarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ rĩ, na Rahabu akĩrwo hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire the promised land rĩ, nĩ kuonania nĩ matukũ marĩa maharĩa kabere. Thigi ici igũkorwo ina ma-Valentine, ũyũ tiguo mweri wa ma-Valentine, no gũkorwo kwĩna ma-Valentine, no niĩ ndĩrendaga tondũ nĩtithĩtwo chapter 1 na nĩyo ngũikara harĩyo. Chapter 1 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩahotaga gũcenjia marĩa monekaga ta mangĩhoteka thĩinĩ wa maitho na ndĩrona njĩra ĩmwe ingĩhũthĩra nĩgetha tũrore ibuku rĩrĩ nĩ kũrora character arĩa me thĩinĩ wa chapter 1. Thengiũ mũno Kibo, tondũ tũthomeire karũgano kau wega, twakaigua wega, na koguo ndigũgacokera ona hanini ona harĩkũ. Ũrĩa ngwĩka nĩ kũrora characters icio, andũ acio marĩ thĩinĩ wa ibuku wa chapter 1, na nyanjĩrĩrie na Elimelek, tondũ nĩwe ithe wa mũciĩ. Tũhe mũthuri ũyũ gĩtĩo gĩake, tondũ nĩwe ithe wao, na rĩtwa rĩake rĩninaga atĩa, Ngai wakwa nĩ mũthamaki, my God is king. Elimeleki ahetwo rĩtwa rĩonanagia atĩ Ngai nĩwe wathanaga mũtũrĩre-inĩ wake. Aikaraga Bethlehem kũrĩa gwĩtagwo nyũmba ya mĩgate, tondũ thĩinĩ wa itũũra rĩu nĩ gwakoragwo gũkĩgethwo ngano, nĩ gwakoragwo gũkĩgetha barley,
na indo icio ciothe ciahũthĩkaga gũthondeka mĩgate matiahũtaga. No kahinda gaka tũraria ũhoro wako nĩ kwarĩ na ng'aragu, na tũririkane atĩ matukũ mau Ngai akĩarakaririo nĩ andũ ake nĩamatũmagĩra ng'aragu toguo wendete nĩgetha yũke tuge moke mecirie ũhoro wake. Ezekieli 14 kamũhari 14 Ezekiel 14:12-13 tuoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ndũmĩrĩri iku nĩ Ezekieli oiga, na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a bũrũri mangĩnjĩhia na ũndũ wa kwagarara watho, na niĩ njoke njambũrũkĩrie bũrũri ũcio guoko gwakwa, niine mwĩhoko wothe wa irio, na ndũme ũgĩe ng'aragu, na ningũkie andũ aguo ona mahiũ marĩa marĩ kuo, na ninũkie andũ aguo ona ũhiũ waguo-rĩ, ona kũngĩgakorwo andũ aya atatũ Nuhu na Danieli ona Ayubu marĩ kuo, no mĩao ene mangĩkahonokia nĩ ũndũ wa ũthingu wao. Ngai haha ehĩtaga kwĩhĩta gũkũ akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ ake mangĩgarũrũka mathiĩ matuĩke andũ a kũhingia watho wake, Ngai mahũthagĩria na andũ ake maũndũ wa kĩndũ kĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ manjĩrĩria kũhoya Ngai cia mĩhianano. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tondũ tuugaga matingĩnyua na ikombe rĩmwe na Ngai. Rĩu koguo ihinda rĩrĩ nĩguoka ng'aragu, na andũ aya me gũkũ Bethlehem gwĩtagwo nyũmba ya mĩgate nĩ marona nĩma no okorwo nĩ Ngai ũrakĩmaherithia. Mũthuri ũyũ wĩtwo Elimeleki gwĩtanga arĩwe mwene Elimeleki oire mũtumia na ciana ciake igĩrĩ, akĩoha mĩrigo akĩmera mathiĩ makorĩre thĩinĩ wa Moabu. Moabu-rĩ kwarĩ kũ? Moabu nĩ kũrĩa ũmũthĩ ũgĩtaga Jordan, bũrũri wa Jordan ũmũthĩ. No hĩndĩ ĩyo marĩ andũ arĩa twĩtaga pagan, arĩa mahoyaga matiũĩ Ngai ũyũ tũhoyaga, mahoyaga Ngai mũnene. Na Ngai ũmwe mũnene wao etagwo Kemoshu, na narĩ Ngai warĩ magigi mũno, tondũ njũĩ rĩrĩa athirikana handũ thomete rĩrĩa ikũrĩ na ngaci, Ngai akiuga Ngai ĩyo yao ĩ magigi ĩgwĩtwo Kemoshu. Yarĩ Ngai ĩ magigi tondũ nĩ Ngai yahoya, number one, metĩkĩtie nĩwe Ngai ũrĩa Ngai wao ũrĩa ũmagitagĩra mbara-inĩ, na metĩkĩtie nĩwe Ngai ũrĩa wao maheaga ũhotani, na nĩwe ũmaheaga protection kũmagitĩra. Na nĩgetha mamũkenie, tondũ mahoyagĩra kũndũ kũhingwo tarumĩthĩinĩ ũguo, mathiaga makaina nyĩmbo cia ndaci. Nyĩmbo cia ndaci ti ndaci ĩno tũinaga, ona ti mũmbũko, mainaga ndaci ici mũrona TV-inĩ, acoka mũkwĩroragĩra na baba wanyu kana mũndũ ũrete gĩtĩo, ũgwethana na remote naguo mũno kũmĩhoria, na waga remote yaku ũcomore TV. Ndiũĩ kana nĩmuonete nyĩmbo icio irĩ hihi. Airĩtu tũrebĩrĩkana gũkũ thutha nginya kwagĩa mũtũra muoyo nĩkĩ aya mareka. Icio nĩcio ndaci iria tũraria ũhoro wacio, ndaci cia ũrathoni. Andũ aya makĩina nyĩmbo ici matinaga ũhoro thirĩre hau. Yakoragwo arĩ chapter 1, nĩgetha ũndũ ũcio ũngĩ warĩ kũu rungu rwa mĩtĩ ĩyo, na no nyende mũthome mũno thĩinĩ wa kuma ibuku ya Exodus ũguo nginya Numbers. Kũu rungu rwa mĩtĩ ĩyo nĩkuo atumia na athuri megũthiĩ magathiĩ gwĩkeneria mĩĩrĩ iria twĩtaga orgies. Koguo ti mũtumia na mũthuri wake, nĩ mũtumia na athuri arĩa othe arũme othe marĩmũtana nao mũthenya ũcio, nake mũndũrũme na airĩtu kana atumia arĩa othe, na marĩ o kũu gĩthigithigi-inĩ kĩu-rĩ, ona arũme na arũme-rĩ no makoragwo magĩthiĩ. So nĩkĩo Ngai aroiga Ngai ĩrĩa ĩ magigi. Number 2, nĩ mamĩrutagĩra magongona ma thakame. Koguo mathiĩ manyita andũ mĩgwate mbara-inĩ, mokaga makarutwo magongona gwĩ Kemoshu. Number 3, twana tũrĩa tũciarirwo thutha wa maũndũ mau ndĩraria ũhoro tũkorwo kũrĩ kuma twana-rĩ, tuokaga tũkarutwo magongona kũrĩ o Ngai ũyũ, na twaigagĩrĩrwo mwaki tũkahĩra kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ metĩkanĩtie, onokorwo mwana ũcio ndaciarirwo kũu, nĩ metĩkanĩtie na kũruta itunda rĩa the fruit of your womb, mwana waku arĩ igongona kũrĩ Ngai ũyũ nĩguo mĩkenie. Koguo yarĩ Ngai yarĩ na magigi, neyo nĩyo Ngai yahoyagwo kũu bũrũri ũcio wa Moabi hamwe na Ngai
ingĩ. Koguo gũciara mwana mũthuri ũyũ kũrĩa atwara gwake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩrĩa ciana cia Isiraeli cioimaga Misiri ĩrĩa twĩtaga Thama kana Exodus, nĩ magĩthiagĩra kũndũ kũingĩ, no hĩndĩ ĩrĩa makinyire bũrũri ũyũ wa Moabu kũrĩa Amoabu maikaraga, ũrĩa warĩ mũnene wao nĩ mũkũririkana agĩthiĩ gwetha Balamu oke amarume nĩgetha makue. Nake oka ahingũra kanua arũgama igũrũ wa mũrogo, kanua gake gathiĩ gwathamia amarume, koimaga ciugo cia irathimo. Akerwo we githĩ ndikũheire mbia nĩgetha ũthikarume andũ arĩa wathiĩ kũrathima. Akiuga rĩrĩ, kenge kũgeria rĩngĩ, ndiathire maigana, o athamia kanua ciugo cia irathimo ikoima. Akerwo rĩu we ndĩroneka tũtekũhotana nawe, ndĩraruta wĩra ndĩrakũhe. No nĩ atigire wĩra mũthamaki ũcio ũyũ, akĩmera andũ aya matingĩrumĩka tondũ Ngai wao nĩ ũramarũmĩrĩra. No rĩrĩ, ũngĩmahĩtithania na Ngai wao, we mwene nĩwe ũkũmahũra, akũninĩre ũtekũmahũra. Na niĩ ngũkwĩra wĩke atĩrĩrĩ, ũnyite airĩtu athaka na atumia a gũkũ Moabu, ũmarekie kũrĩ arũme aya, mathiĩ mamagucĩrĩrie, moke mamere maingĩre nao magongona-inĩ mao. Mama-invite magongona-inĩ mao rĩ, arũme aya maingĩre na methahie tondũ nĩ marĩrutĩra Ngai ici magongona. Ngai wao rĩ, ndangĩthikĩra kũmarũgamĩrĩra rĩngĩ. No ũguo nĩguo mekire. Na ciana cia Isiraeli ciakuire, gwĩciria ona mwanake ũrĩa atũmire, if I remember right, mwanake wokire agĩtheca andũ marĩ mekaga maũndũ matagĩrĩire mbere ya andũ mameroreire. Ndino ibuku rĩa Numbers ndari nĩwe watũmire gĩkuũ kĩu gĩthira. Rĩu ndĩrenda kũmũhe history ĩyo nĩgetha muone atĩrĩrĩ, kũu rĩ, andũ ciana cia Isiraeli matiariganagĩrwo nĩ history yao, na nĩkĩo wonaga thaburi macinaga tondũ nĩmaheaga history yao na maũndũ mau mangĩ. Koguo nĩ mararirikana arĩa a Moabu nĩo matũgerire ngero ĩno. Kũrĩa kwa Moabu kũhoagwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy, Ngai nĩoigĩte wega atĩ gũtirĩ Mũmoabu ũkarũgama thĩinĩ wa nyũmba yake, hekarũ-inĩ yake, o nginyagia ona nginya rũciaro rwa 10 matikanoke mbere yake. Koguo mena history ĩno yothe. Arabu mũndũ ũyũ rĩtwa rĩake riugaga Ngai nĩ mũthamaki-rĩ, nĩoya family yake anakora. Rĩu kũu ndamũhe history ĩyo. Nĩ ndĩrenda tũrore mũthuri ũcio na ngoro-inĩ yaku wĩyũrie atĩrĩrĩ, kana nĩma nĩekire ũndũ wagĩrĩire. Ciana ici cia Moabu ciumĩte kũ? Amoabu maciarĩtwo kuma kwĩ mwarĩ wa Lot. Mwarĩ wa Lot nĩ mũĩ nĩ ũrĩa wathire kũrĩa Sodom, na rĩrĩa araika mokire, Loti na arĩ ake no mahotire kuma tondũ mũtumia wa Loti githĩ ndagĩtuĩkire ihiga rĩa cumbĩ agarũrũka. Koguo Loti na airĩtu ake nĩ mathire na me ngurunga-inĩ, airĩtu arĩ magĩcorera ithe, makiuga tondũ rĩu ithuĩ tũtirĩ na athuri-rĩ, na bamĩrĩ itũ nĩ gũkinya nĩ gũturera atura-rĩ, magĩcorera ithe, makĩmũhe njohi. Mũthenya ũcio mũthee arĩo-rĩ, mũirĩtu wa mbere akĩingĩra nyũmba ya ithe ya toro were makomaga, na mũirĩtu ũcio-rĩ nĩ magĩire na ũhusiano na ithe ũcio-rĩ agĩciara mwana ũyũ wetagwo Moabu. Koguo Moabu arĩ kĩhĩĩ gĩaciarĩtwo nĩ Ngũkarĩ, ithe nowe warĩ Ngũkarĩ. Ake mwarĩ wa nyina-rĩ akĩona handũ hatiho-rĩ, nake akĩwahe ithe ningĩ njohi rĩngĩ, na rĩu rekaga tũgĩthemba Kenya mũno, akĩwahe tũnyuage ĩno ya Gatiko, tondũ rĩu-rĩ nake akĩwahe mũthee njohi. O mũthee ndaramenya ũrĩa kana ndararirikana rũciũ, akĩwaingĩra o gĩterenge-inĩ kĩrĩa. Ũcio nake-rĩ agĩciara kamwana getagwo Benami. Benami nĩwe aciari arĩa twĩtaga Ammonites, na acio nĩ mwĩmarĩri mũnene mũno cia ciana cia Isiraeli. Ta wĩcirie rũgano rũu ruothe ũcoke woe andũ aku matware kũu na we nĩwe ithe wao. No rĩrĩ, tũtanamba kũ-blame mũthuri ũyũ-rĩ, nĩ maita maigana ithuĩ tũkĩmũkagia. Tũkoima Bethlehem nyũmba ya mĩgate, tũĩ Bethlehem the house of bread, kũrĩa the bread of life nĩ Kristo. Jesus aciarĩirwo kũ? Bethlehem. Nĩ maita maigana tũgaga kũu Jesũ akoragwo, tũgathiĩ kwĩyethera suluhisho citũ na kũu nja.
nĩ maita maigana andũ manaigua na twanaigua maneanĩte mbeca ciana ciao ciĩrwo igeranio nĩgetha mwana waku atuĩke nĩ ũranyitire ĩtarĩ gatigithũ. Nĩ maita maigana wanahakana nĩgetha wone wĩra. Nĩ maita maigana wanetĩkĩra kũneana mwĩrĩ waku ũrĩ igongona nĩgetha ũheo promotion. Nĩ maita maigana andũ manaita thakame nĩgetha menyitĩre urithi wa mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ tũhĩĩ tũigana twanoragwo nĩgetha indo iria ingĩamatigĩire cigrabwo nĩ ariũ a nyina na maithe mao. Ũngĩthoma ngathĩti nĩguo ũngĩmenya thĩ ĩno tũraikara Elimeleki nyingĩ. No kĩeha kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩnene. Elimeleki agwetwo na kĩhingũ kĩao. Rĩtwa rĩake rĩiga Ngai nĩ mũthamaki, rĩtwa rĩake ũngĩtaga mwana handũ ha kwaria Ngai nĩ mũthamaki, koguo rĩ hingo ciothe mwamwĩta ũguo rĩ nĩ kuuga mũroiga Ngai nĩ mũthamaki. Nĩ marĩtwa rĩrĩa rĩroiga mũtumia wake etagwo Naomi kĩndũ kĩega. No rĩrĩ thĩinĩ wao rĩ Ngai ũcio kweli no mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo watuĩkire Elimeleki mũrima rĩ wathiĩ gwetha suluhisho ciaku na kũu nja rĩ kweli wĩ thĩinĩ wa Ngai. Reke twĩcoke tũmenye kana ithuĩ tũhana Elimeleki ũrĩa umĩte wega-inĩ wa nyũmba ĩno ya mĩgate agathiĩ kũgeria gũcaria gĩa kũhũnia ng'aragu yake kũrĩa kũrume nĩ Ngai. Kũrĩa Ngai oigaga arĩa matingĩenda kũmona mbere yakwa nginya generation ciao cikũu. Na mũmenye kũrĩa tũgĩraga gĩkuũ hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra gũthiĩ kuo. Elimeleki tũgĩkinya kabasi ka gatano nĩ akuire. Koguo na ndakuire nĩ gũkũra. Ekũragĩra gĩkuũ kĩa ng'aragu niĩ ndiathire gũkora gĩkuũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Mena ariũ ake magĩkua. Koguo rĩ kĩrĩa mekũragĩra rĩ mathire gũgĩkora kũu. Waya gũkorwo kũu ũthiĩte gũtirĩ kĩndũ kĩega ũguo. Niĩ nĩmakĩte tondũ nyendete mũno gũthiĩ online nĩ ũrĩa andũ aitũ maingĩrĩte na nginya metaga Kristiano maũndũ-inĩ maya kũragũrithwo gwĩtĩkia maũndũ maingĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũragucĩrĩria andũ aingĩ mũno kwamaruta wega-inĩ wa Ngai. Niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ we wĩkaga. Tokorwo na ũrĩa arĩa maigaga matingĩka ũndũ matathomete star ĩno ĩthomagwo ngathĩti-inĩ ĩha star yakwa ĩroiga atĩa ũgũtinda ũkĩrũmĩrĩra ũrĩa ĩrakwĩra. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũreka matarĩ ma kũgocithia Ngai. Tamba wĩũrie atĩrĩrĩ wee nĩ ũrũmĩrĩire njĩra ya Elimeleki. Mũndũ ũcio ũngĩ tũkũrora ũhoro wake nĩ Naomi. Rĩĩtwa rĩake nĩ meinaga pleasant, kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩa gũtũkenia. Naomi arũmĩrĩire mũthuri wake na ndigwĩciria nĩ ahetwo choice nĩ ũmũrũmĩrĩre kana ũmũrũmĩrĩre. Na mathiĩ kũu na ciana ciake na mũthuri wake mahinda mĩtaninĩte mĩaka ĩigana ũna mũthuri nĩ akua irio ciake nĩ ciakua. Bũrũri-inĩ wa Isiraeli o ta gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ na kwa Afrika nyingĩ mũtumia arũgamagĩrĩrwo nĩ mũthuri. Nĩkĩo mũirĩtu aikaraga rungu rwa ithe kana okorwo ithe nĩ ahurũkire ariũ a nyina makamũneana moko-inĩ ma mũthuri. Mũthuri ũcio agĩgĩthiĩ arũmwo nĩ nyoka kana akuĩre na kũu ndatigagwo ũguo. Mũndũ ũtakinyĩtie ĩnji ĩho nĩ gũthambio athambagio ona agĩkorwo nĩguo twekaga. Agathambio agatuĩka mũtumia wa brothers cia mũndũ ũcio tondũ mũtumia nderũgamagia. Ona nyũmba ndagĩtikĩrĩtio nginya kwĩyakĩra nyũmba yake yothe. Ĩyo nĩ history ĩngĩ. No rĩrĩ ona mĩgũnda kũhanda rĩ kũrĩa mũthuri angĩaruta no mũhaka angĩambete atĩa nĩgetha irio cihandwo cikagĩa na umithio. Koguo rĩu Naomi ta mũrorei athire kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio ndĩmũheire ũhoro wakuo. Mũthuri nĩ akua. Ihĩĩ ciake iria angĩrakĩrũgamire nacio rĩ nĩwa icio nĩ ciamuma thutha. Atigwo wiki na airĩtu aya nginya matarĩ a Isiraeli. Ruthu nĩ mũtumia wĩna maruo maingĩ mũno. Ona tũngĩthoma chapter ĩyo yothe Ruthu athire akĩra andũ niĩ tigai kũnjĩta Naomi, sorry niĩ tigai kũnjĩta Naomi tondũ Naomi nĩ kuuga kĩndũ kĩega. Njĩtai Mara nĩ kuuga kĩndũ kĩũru tondũ onake we mwene ngoro yake nĩaiguaga igũrũ. Ciana ici cia Naomi rĩ ũmwe etagwo Mahloni nĩguo tũthomeirwo nĩ Thikũ. Na Mahloni ĩminaga rĩrĩ mũndũ ũtarĩ na hinya kana mũndũ mũrwaru, weak or sickly. Ũcio nĩwe wahikirie Ruthu. Rĩu niĩ ndiramenya andũ aya mũthuri ũyũ na mũtumia wake ũrĩa meciragia hĩndĩ ĩrĩa maheaga ciana ciao marĩtwa. Atĩ tondũ nĩwarĩkia kũheo kana ũrĩa ũkaroraga ithuĩ gĩkũyũ tũtikoragwo na choice tondũ nĩtũmenyaga gwĩtwo ng'ania thutha wa
mwana ũcio kwani nĩakagĩa na hinya wa mũrwaru. Gaka getagwo Chirioni nĩko kahikirie Oliver. Kau nako rĩtwa rĩako riugaga kĩndũ kĩrathira, kĩndũ kĩrakua. Koguo no aciara kĩhĩ gĩa kerĩ agĩta mũkui kana mũthii. Niĩ ndiũrĩa meciragia. No kaĩ marĩtwa maya mao ũguo noguo mekire atĩa? Mathire kũhinga, to mathire gũkuĩra na kũu. Ona matiatigire nginya ciana, makuire na magĩkua biũ. Marĩ kũu thĩinĩ wa Moabu, gũkũ mathire gwetha ũteithio. Verse 6 nĩyo ĩratwĩra atĩ Naomi akĩigua mĩgũnda-inĩ atĩ Ngai nĩacereire andũ ake kũrĩa Bethilehemu. Ekũu mĩgũnda-inĩ rĩngĩ akĩrĩmia, ekũu mĩgũnda-inĩ rĩngĩ agethera irio iria itigarĩte, akĩigua Ngai nĩacereire andũ ake. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, hĩndĩ ĩyo tũrĩte kwa Ngai, okaga akarathima andũ ake, na wee ndũgũkorwo. Wee nĩ kũigua ũrĩiguaga Ngai nĩarathimire andũ ake. Ũrĩiguaga na ta Thomas ũrĩa wokire akĩrwo Jesũ nĩegũkĩte na nĩ mũriũ, akiuga itangĩonera na ndĩmũhutie niĩ ndingĩĩtĩkia tondũ ndarĩ ho hĩndĩ ĩyo. Koguo wee wona waikara na kũu kwa Moabu ũrĩiguaga Ngai nĩarathimire. Waikara na kũu kwa Moabu ũrĩa wetwarire tondũ wĩ mũrakaru, kũu wathire gũikara tondũ ndĩrenda kwarĩria andũ anyu, tondũ niĩ bũrũri wa Moabu nĩ kũu guothe tũthiaga tũkĩũrĩra presence ya Ngai. Koguo no korwo na kanitha ndũkaga, kana nĩ ũkaga no nĩ mwĩrĩ ũkaga, ũrĩiguaga Ngai nĩarathimaga andũ ake. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, arathimaga arĩkũ? Kaĩ niĩ ndekire atĩa? No wee mwene nĩũthĩtie Ngai akũhe ime rĩa kĩrathimo gĩake. Hĩndĩ ĩno me kũu, mũtumia ũyũ nĩeciririe, tondũ ndaigua Ngai nĩararathimana, reke njoke kũrĩa gwitũ. Na hau niĩ nĩho ingĩenda tũnyite na tũrege nao. Waya gũkorwo he kĩũndũ wekire gĩtũraga ũkuĩte ũritũ ũcio. Ũritũ ũcio we ũkuire na ũkĩrega kũũrekia. Waya gũkorwo mũthenya ũmwe he handũ mwaitire thakame. Waya gũkorwo mũthenya ũmwe he ciana cia ndigwa mwathiũririe, mũkĩoya indo ciao, na nginya ũmũthĩ ũcio nĩcio tondũ nĩciagire gũthoma, nĩũmenyaga mbere ya Ngai we nĩwe wekire ũguo. Waya gũkorwo he handũ mwathire mwanake Peter agĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo wĩra for example, na maratathi make makahĩtũkio na ageka interview, we tondũ wĩna hinya ũgĩthiĩ ũkĩeheria rĩtwa rĩa Peter ũrĩa ũtarĩ na mũmwarĩrĩria, ũgĩkĩra mwana waku. Rĩu mwana waku nĩwe ũkoragwo manager kambuni ĩyo ĩrĩa yarĩ iheo ũcio ũngĩ. Ngoro yaku hingo ciothe yarora mwana ũyũ waigĩire wĩra ũcio, yaya gũkorwo wĩyoragia nĩkĩ kĩgiragia rathimo, nĩkĩ kĩgiragia mbia yake ĩkagĩa mĩri, nĩkĩ kĩgiragia mwana ũyũ wakwa maũndũ make mathereme. No ũkorwo nĩ maũndũ mekire, ndiũĩ maũndũ mothe moru mekĩka nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya, no ũkorwo ngoro yaku nĩĩgũciriragia. Nĩngwĩraga andũ a Gĩthũngũ, tondũ nĩngoretwo ndĩ mwarimũ mĩaka mĩingĩ na kwanja department ĩtagwo guidance. He kairĩtu kamwe ndirikanaga gokĩte cukuru na karĩ na thĩna, karĩ kogĩ ũkona nĩkanjia gũcoka na thutha, na ngĩkarĩ hakuhĩ na gakĩũka. Mũthenya ũmwe nĩkanjĩrire atĩ ge class 7, gagĩthiĩ class 7 nĩgekorire kena ihu, na kana gaka karĩ na nda ĩno yarĩ ya cousin, mwanake wa tatawe waikaraga kwao. Koguo nĩ kũhenio kahenirio tondũ karĩ kanini mũno. Nyina rĩrĩa amenyire athire agĩkarutithia ihu rĩu, na karutithio gagĩũka na gagĩkĩra form 1 na gagĩthiĩ na mbere na arĩa angĩ. Kairĩtu kega straight gatarĩ na kĩndũ, no ngoro-inĩ yakwa nĩgatũraga gakua gakĩrĩro gĩa kana gake. Rĩu nĩgetha niĩ tũthiu nako gokire gakĩnjĩra atĩ niĩ mwereke ngwĩre, thiaga gũkoma nganjirie kũigua ciana ikĩrĩra, nganjirie kũigua mwana wakwa akĩrĩra, atĩ niĩ nyonaga twana twake tũgĩka ũũ, niĩ ndionire twana twake kũ, nyonaga twana twake tũgĩka ũũ, nĩndaheire ũhoro warĩ wa kĩeha na ndarehe nyina anjũririe kĩũria kĩu, mwarimũ ekwa nĩwe ũngĩekire atĩa, mwana wa 6 ingĩekire atĩa nake. Rĩu wee wĩcokerie kĩũria, ndĩrona tuire atumia haha na athuri, wĩcokerie ũrĩa ũngĩekire. No rĩrĩ, nĩmuona kana gaka gatũra gakuĩte thakame ya kana gako karĩa koragĩirwo, ndiroiga nĩguo twĩkĩte, no ndiũĩ marĩa matũraga ngoro-inĩ citũ matherũkaga. Atĩ ona ũgĩthiĩ mbere ya Ngai
handu ha ũthiĩ mũtharaba wanjagĩrĩria kuona ũgĩcuka nĩ maũndũ mamwekira etĩkĩra gũtuĩka ta Naomi thiĩ uge atĩrĩrĩ nĩ gũcoka gwitũ kũrĩa andũ oimĩte. Naomi rĩrĩa akinyire kũu harĩa verse 31 tũrona atĩ andũ acio marĩ kuo mathire makĩmuona makĩanjia kũrania wĩra nĩ Naomi agatire mĩaka 10 ngwĩciria nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ya gũtũma mũndũ akorwo achapĩte gĩthemba kĩu no bũrũri wa Moabi gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga na Naomi emerire nĩ tigai kũnjĩta rĩtwa rĩu njĩtagai mũrũrũ tondũ niĩ maica makwa nĩ mũrũrũ no he kĩndũ kĩmwe kĩega gĩake oigire na nĩkĩo na ithuĩ rĩrĩa twĩgwatĩre oigire atĩrĩrĩ ndoimire gũkũ ndĩ mũihũrĩrĩru ndoimire koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrutaga wega-inĩ wa Ngai atũihũrĩrĩirie irathimo nyingĩ tũgathiĩ kwĩyethera ũmũabu witũ angĩkorwo nĩ wĩyeheretie kuma kwĩ wega wa Ngai ũgathiĩ kwĩikia Moabu ya njĩra yothe ndagũthaitha ehera kumu tuĩka wa kũũmĩrĩra Ngai ũyũ nĩ muoyo toguo na ũmĩekire no ũkorwo hihi wanathiĩ kwara ũgĩcaria suluhisho ya kĩhonia kĩa mũciĩ waku ya ciana ciaku ya kĩ indo icio mwaheirwo mũhagĩrĩre rĩ indo icio werirwo ndakanarute kĩrĩa kamũgathĩ gaka-rĩ na thikũ ici nderagwo nĩ kamwana kake kũndĩrarĩ atĩrĩre kĩrwo kamũtharaba haha no akanja mwarimũ ũkĩraga kamũtharaba kau wega-rĩ ti mũtharaba ũyũ hana ũguo kamũtharaba kamũtĩ kakajesu ekire atĩ ke haha thĩ hanini no mũnyamũ ũcio ũheanĩtwo kũu rĩu koguo ona ũngĩrora ũtekũrora mũno-rĩ ũkuona tarĩ mũtharaba mwana ekĩrĩte kumbe ahereirwo kũrĩa angĩ mekĩraga mĩgathĩ ciũma gũkũ ithiitũ ciohagwo gũkũ ndũngĩruta ona ndũngĩenda gũthiĩ swimming nĩgetha andũ matigakũrie nĩkĩĩ wĩkĩrĩte gũkũ no mũthenya ũrĩa ũkahurũka hĩndĩ ĩrĩa moko maku magatambũrũka no nĩ andũ angĩ magagũthambia magakũrutĩra wĩra ũrĩkũ atĩ ngĩna mũramuona gekĩrĩte nguo cia rĩrinda na twathiĩ gũkora yohete nyamũ kũroaga gũtuĩka ũguo harĩ ithuĩ ithuothe tondũ Ngai witũ nĩ aratũhe mweke ihinda rĩrĩ tuge ta Naomi nderutire no Ngai nĩ anjokia rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogwo niĩ ngwĩrĩtwo ndigathiĩ chapter 2 na 3 na 4 icio cina tũmaũndũ twega no niĩ no ndĩkwerete atĩ tũngĩthiĩ mũtharaba-inĩ ũrĩa wa Kristo hau nĩho hena kĩhonia kĩa maũndũ mothe na atĩ tũngĩtĩkĩra ũrĩa nĩ agarũranagia maũndũ maitũ mĩaka ĩyo 10 Naomi aratereire nakũu mĩaka ĩyo 20 ũtete Ngai witũ nĩ amũcokagia na agakuongerera na akahinyĩrĩria na agaitĩkĩrĩra tondũ wega wake hau wamwĩtĩkĩrĩra ũrĩ muoyo atwĩraga tharagia hangĩkorwo harĩ na mehia shaitani nĩ gũtigagwo na rekondi Ngai ugaga wega atĩrĩrĩ mau mothe ameheragia atĩ ũrĩa as far as the east is from the west we ndamuonaga rĩngĩ na arĩko witũ twetĩkĩra gũkorwo tũhana ũguo tũtikara gũtuĩka ta kairĩtu gaka getagwo Oliva hĩndĩ ĩrĩa maheirwo ũhoro nĩ nyaciara wao we arorire akiuga iyo siwezani agĩthiĩ ciugo icio cia Ruthu tũngĩcirora wega cia Naomi tũngĩcirora wega hĩndĩ ĩyo eraga ciana icio ciake airĩtu yake ona mwanumĩrĩra-rĩ kũmũteithia nake ndiciara ciana imũhikie nĩ ndĩmũrĩ ũhoro wa gũthambio ndimũhe ciara ciana imũhikie kũrĩa-rĩ tondũ ũrĩa hihi ataigaga kũrĩa-rĩ inyuĩ mũrona mũrĩ ahoi-inĩ hianano koguo arũme a kũrĩa matikwenda kũmũhikia inyuĩ-rĩ ona kũrĩa nyũmba ya Ngai mũtikarekwo mũingĩre tondũ Ngai augĩte matikanakinye kĩrĩma gĩa Moabi mũtikare gũkũ kũrĩ andũ anyu kaũndũ kau gakahanana na ciugo cia Jesũ Kristo thĩinĩ wa Luka mũrango wa 9 kwanjĩrĩria kamũhari ka 57 hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aigire atĩrĩrĩ ũtare thogora wa kũmũrũmĩrĩra nĩgetha ndũkanjĩrĩrie rũgendo rũkũnene Oliva atarire akĩona ndekũhota tũtirĩ handũ hangĩ tũigua thogora wake no Ruthu-rĩ ũrĩa rĩtwa rĩake rĩminaga mũndũ mwega kana mũrata mwega mũrata wĩga akĩoya rĩminaga a friend or a compassionate friend Ruthu akiuga niĩ nĩtũgũthiĩ nawe na akiuga ciugo cihũthĩragwo kaingĩ mũno kandi-inĩ cia mohiki na kũndũ kũingĩ atĩ ndũkagũthaitha niĩ tũtigane nawe niĩ ndĩrenda ngume thutha koguo radio nĩkuo ndĩthiaga Ngai waku nĩwe Ngai wakwa
nyira nigo igatiriri tutire na Naomi akoromerera tutire na kiria na acio turera akuma thutha no riri twina ibuku riri na haha niho handikitwo rugano rwa ũhonokio witũ na rĩkorwo tũiga atĩ ndikanatigithanio na kiugo gĩaku nginya gĩkuũ kĩo kĩene na rĩkorwo tũiga kũrĩa Ngai wakwa ũrĩ ndongoragia ũguo rĩu igire where you go I will go kũrĩa Ngai wakwa ũrĩ ndwaraga nĩkuo ndĩthiaga watũma ngari iria cio nĩo ndĩaragia nao ũmũthĩ mũthenya wa Sunday rwaringĩrĩ ũthiĩ ũtongoretio nĩ kiugo gĩkĩ mũndũ ũcio mũtaranagĩria ũthiĩ ũmũtambũrũkĩrie guoko kwa wee mũndũ ũcio wĩ thibitarĩ ũremetwo nĩ kuma mũndũ ũcio ũrakua tondũ ndakĩona ndawa cia cirigicigiste na rĩkorwo twoiga you lead kũrĩa ũrandongoria nĩkuo ndĩthiaga na andũ aku nĩo marĩkoragwo marĩ andũ akwa andũ a Mwathani nĩ arĩkũ nĩ andũ arĩa othe erĩ thĩinĩ na Kristo akiuga atĩ ona ng'ondu mĩrongo kenda na kenda iria njega no aingire handũ ambe agethe ĩmwe tu ĩyo yũrĩte wee nĩ ng'ondu cigana ũrehete kũrĩ Mwathani nĩ wonaga Naomi agĩũka ũkona akũrĩkĩte akahũrĩka biũ ũmwĩraga karibu gũkũ kwa baba kwĩna mĩgate kana we ũkoragwo ũrĩ wa kuga ngatho atĩ mwanengere gĩtĩ gĩa kĩnaũ nĩ mũmoya ũcio hihi na aratũraga gwaga mĩtaro nĩ mũmoya ũcio hihi na nĩ ũratũraga thũkagia mĩciĩ ararĩ mũici no nĩ kũrĩgwo sentence ĩyo tũrahũthĩra ararĩ rekei tũtige kũrutanĩra ũmwe na Saitani tondũ Saitani nĩ wathiaga mbere ya Ngai gũcuka andũ a Mwathani rekei tũtuĩke a kũrehe Naomi nyũmba-inĩ ya Ngai kũmamũkĩria kũmera gũkũ kwa baba ũrĩ na ũndũ Ruthu arehire gũtigwo gũkũra na nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩake akĩenda kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa gũgaacĩra Jesũ akĩona kabatige ũmwao arũmĩrĩre Naomi tondũ harĩ kaũndũ kegonete thĩinĩ wa Ngai wa Naomi o tũrĩa tũragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania akĩona we ndekwenda maũndũ ma gũkũ eriragĩria gũgatũũra itũũra rĩrĩa rĩũmbĩtwo na rĩakĩtwo nĩ Ngai we mwene. She was looking forward to a city with foundations, a city whose founder and builder is God. Na rĩkorwo ithuĩ twoiga ũguo mbere-inĩ tũhane kanitha tuge maya mothe ma gũkũ thĩ ndamatue ndikwenda gũtũũra na mwambũ ngwenda gũkũrũmĩrĩra we Jesũ ũrĩa wĩtũmaga nĩkuo ndĩthiaga nĩngũthiĩ nyine ũndũ arĩa mena ũthũ nĩngũmanyitithania nĩndĩtambũrũkagia guoko gwakwa nĩgetha wĩgocithagie matukũ marĩa mekũrũka Mwathani arotũteithie kũrũmĩrĩra atumia maratuonia wega atĩ Ngai nĩahotaga kũgaya ũkonima gũtuĩka zero ũgatuĩka hero 100%. Na rĩu nĩrĩo ndahoya rĩrĩ ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Ngai Mũtheru. Thank you so much. Rekei tũhũre Mwathani rũheni rwa Mwathani akĩrĩrie gũkwaramĩria ndeto ici ciake ũtũthaĩre tũkaigua wega ũguo tũraigua nĩgetha tũheane mũhothi witũ wa kwĩyendera rwĩmbo namba 210 kwahoteka atĩa niĩ mũnike. Oh
ngatho muno Jehova Ngai witũ tondũ nĩ ũtwendete na ũtũũragwo twethaga Mwathani nĩgetha tũgũcokerere. Jehova Ngai witũ tũgũcokeria ngatho mũno tondũ we nĩwe ũtũheaga hinya wa kumagara ũkarute mawĩra. We Mwathani Ngai witũ nĩwe ũtũmaga biacara citũ igĩe na umithio. We Mwathani nĩwe ũtũmaga manyũmba marĩa twakĩte ma gũkomborithia makagĩa na andũ a kũmaikara na makarĩa. Mĩgũnda itũ Mwathani ĩkoimia, ũgatũhe mbura ta ĩno ũtũhete. Jehova nĩwe ũtũmaga twandĩkwo mawĩra na ũgatũhe promotion. Twagũcokeria ngatho na twakũria Baba. Ici twarehe nyũmba-inĩ yaku cirĩ cia kũruta wĩra waku. Ũciamũre Mwathani ũcitherithie na ũreke Mwathani ituĩke cia kũrehe kĩrathimo kũrĩ andũ aku na ngumo na ũgoci kũrĩ we. Na Jehova Ngai witũ icio twatigwo nacio, acio Mwathani ũcirathime atikae kũrĩonia memenyi. Kũrĩ ingĩ Mwathani mangĩenda kũrehe rũũri-inĩ yaku, mangĩenda gũtambũrũkia moko, no Mwathani matirĩ. Twakũrio nao macerere nĩguo Jehova kiumia kĩngĩ makahota gũtanahera. Tũigue tũgĩgũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Mwathani witũ. Thank you. Okay, tũigue notices. Tumukumie Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndiende yuko karibu na amen. Ndakena muno muno nĩ kũmuona. Thank you mwalimu nĩ tondũ wa gũtũruta na mwaigua mũkũigua atĩa kari Bible study koima Bible study tukarĩrio ũguo na ndakenia mũno ona nĩ mũtuĩre wa marĩtwa ũrĩa tũtuaga kĩ ciana citũ gaciara kana ũguo gageta mũkui no gego gĩikara kweli na maũndũ mangĩ maingĩ mega mũno. Koguo kamĩyũrie rĩtwa rĩaku riugaga atĩa tiguo no tũrĩcenjie na tũthiĩ kwĩ mũbishopu tũgeithio na rĩeherio maũndũ-inĩ tũcoke tũthiĩ twĩre thirikari nĩ twacenjia rĩtwa rĩu. Thank you, nĩ twarathimwo na nĩ tũgũthiĩ tũrathimĩtwo. O mũngĩthoma harĩa mũgathomaga harĩa andũ a Ngai. Rĩu twĩ February tũgathoma chapter 2. Koguo arĩa mũthomaga mathomo rĩrĩa kwaheirwo rũcinĩ ũmenye no wĩrwo ũthome chapter 2 yothe, chapter 3 yothe na chapter 4 yothe nĩgetha tũkorwo twarĩkia ibuku rĩu rĩa Ruth. Na twarĩkia hau kĩanda kũrerwo atĩrĩrĩ nĩ tũgoka na mahoya. Koguo andũ a February magĩ-celebrate birthday ciao, tũgakorwo na ithuĩ tũkĩrehe mahoya marĩa tũkwenda Ngai atũgarũrĩre tondũ tũrerwo trust the game changer. O rĩu mweri mwaka ũrĩa mũnini. Koguo ũmenye ndũkae gũtĩra wiki ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana nĩgetha ũkarehe mahoya nĩgetha twambĩrĩrie wega mwaka. Bwana asifiwe. Nĩ tũtirĩ hamwe kinya hau. Koguo mwĩtĩkĩre tũrũmĩrĩre hau na nĩ tũgũthiĩ tũkĩrathimagwo nĩ Ngai. Yumo but ya notices on air. Andũ arĩa me thĩinĩ wa Limuru Tea and Mixed Farmers Association mwĩna mũcemanio ũrĩa ũgakorwo kuo 3rd of December. Hapana, it is 4th. Ugakorwo 4th of February na ugakorwo na haha kĩanda Oakridge na mwĩna ũkanjĩrĩria thaa 3:30 rũcinĩ na nĩ mũrĩtio mũgathiĩ kũu nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũkwenda kwĩrwo ũhoro. Kwĩna changes nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtuĩrĩre wa macani, mĩrĩhĩre ya macani, ũhoro wĩgiĩ igoti. Andũ arĩa mwĩ thĩinĩ wa raini ĩyo nĩ mwĩũĩ, mwĩtĩkĩre mũgathiĩ. Ũcio nĩ mũcemanio wanyu na tũtingĩaga kwanĩrĩra tondũ rĩrĩa mwathiĩ mwarĩhwo macani mau na maũndũ magĩra mũno Bwana Ngũgĩ, kanitha nayo no ĩgĩaga kanyamũ. Koguo mwĩtĩkĩre mũgathiĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩagĩrĩre. Hau ithe ti hega? Good. Andũ arĩa tũngĩkorwo twĩ gũkũ na tũtiigĩrĩirwo moko, irathi rĩu nĩ cikwambĩrĩria kuma rĩu. Koguo mwĩtĩkĩre kuona evangelist kama uko hapo na ungependa kupewa kipa imara. Mama hapo unanisikia vizuri? Mama Dorcas, kipa imara. Sasa nataka kuona jina yako kule. Andũ arĩa me hau
muone evangelist ili majina yenu na andũ arĩa mathiangĩte mĩaka tũtimoragia ciũria nyingĩ tiguo mũnjia we mwĩtĩkĩre gũka acio nĩ kũmatwara kwĩ Jesũ na ihenya matawa matanahora koguo mwĩtĩkĩre gũka mũigĩrwo moko na tũmarũgamĩrĩre maũndũ macio makorwo me sawa tũmatue Kristiano na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega tuko sawa pamoja ya koguo ndũkae kuga atĩ ũtigagwo kũu itĩ-inĩ andũ magĩũkagia thĩ ũtarĩ hau enda pale hiyo maneno tumalize. Si tuko sawa? Muone evangelist nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na ningĩ nĩ wĩrũgamĩtie gĩathĩ ũgakorwo ndũthiaga gĩathĩ no nĩ werũgamirie gĩathĩ na gĩathĩ wĩrũgamagia atĩa ũgakorwo wĩ Mũanglikana na ndũkĩte thĩinĩ wa gĩathĩ maita mana mĩeri ĩno ũngĩkorwo ũtokĩte kanitha gĩathĩ-inĩ ũbatiĩ gũka wone mũhunjia nĩgetha ũcokie ũkĩ gĩathĩ tondũ tũtikĩũĩ mĩeri ĩna rĩ ũrarĩ kũ na ũranyuaga kĩrĩ kũ sawa ũcio nĩguo Mũanglikana ũgoka ũkoigania ndĩrarĩ okũ ũgatwĩra kiumia kĩo wathomete gwitũ wathomete kwa ndũkũũrio rĩu maũndũ macio angĩkorwo he kũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega rĩ ndũngĩtinda ũkĩũrio maciũria nyingĩ na nĩkĩo tũrũgamaga haha people zote narũgamaga haha tondũ no akũrute raini-inĩ sawa ithe ti wega mũkamenya ũguo agici nĩ mwakorire nyina wa Iva mũmenye Mũanglikana nĩ kuuga atĩ acio nĩ meheragia andũ rĩu nĩndĩreheria noma koguo nĩ wega mũmenye ũguo all leaders are department especially my treasurer mwĩtĩkĩre gũcokia mathabu manyu by the end of this month nĩgetha mathabu mekwo audit nĩgetha maũndũ macio o tũrĩa twĩkaga treasurers nĩ mũĩ a department ciothe nakĩo kiumia gĩkĩ kĩroka hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũgĩthoma chapter 2 maũndũ ma wendo rĩu morĩa twakĩrwo nĩ mwarimũ hau nĩguo tũgakorwo na retirement ya Mama Mboshe Aris Nyambura Kamau tũgakorwo na joint service tuko pamoja joint service mũthenya ũcio na Jennifer na Chimani maranyita ũhoro ũcio atĩ nĩ joint service tuko pamoja na mũirĩtu wĩho wonetwo na tukuo twa mandwandwa na nĩ yũĩ koguo nĩ 9:30 koguo mwĩtĩkĩre gũgoka na ũhoro ũcio ũgakorwo mwega nĩ tũkoigĩra nyina wa Mboshe ũhoro andũ a cell number 2 harĩ ũrĩa mũgeka na department ici ciothe harĩ ũrĩa mũgeka okorwo wĩna department yaku harĩ kĩheo kĩrĩa maraheana nayo kanitha athuri a kanitha he kĩheo kĩrĩa maraheana na tondũ tũtirĩ twakorwo na mũndũ ũngĩ ũraritaya mũruti wa wĩra ũyũ nĩwe witũ wa mbere acio angĩ nĩ kũbuta tũbutaga na angĩ ũguo gũgagĩthiĩ no nyina wa Mboshe nĩ akinyia harĩa hakinyagwo gĩtiguo-ĩ nyina wa Mboshe nĩ akinyia harĩa hakinyagwo koguo no mwaka tũkamwĩkĩra ũndũ mwega mũthenya wa mweri 9 na nĩ February na nĩ joint service na nĩ 9:30 na department ciothe harĩ na ũrĩa cigakorwo cigĩkana mũno cell number 2 tondũ kĩu nĩkuo aranyitanagĩra nao ndarĩkia kuga ũguo February birthday babies nĩ ndamwĩra atĩ mũthenya wanyu tũgĩcokia mahoya nĩ andũ aigana gĩthũngũ nyonire moithio moko arĩa maciarirwo February Wangari ona nĩ njũĩ ona ndũngĩatinda ũkĩra nĩ njũĩ February arĩa marĩa February tiga Wangari ya no ona nĩ njũĩ koguo acio nĩ a February koguo nĩo birthday babies mwĩtĩkĩre gũka ũkĩnyitanĩra na arĩa angĩ na gũka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa Ngai witũ amũhete atumia othe kana ladies nĩ marorio matithie thutha wa gĩthomo nĩgetha mahote kũbanga ũrĩa kinya makainĩra nyina wa Mboshe nĩtiguo nyina wa Mboshe nĩ mwathirici wa Mothers Union gũkũ koguo nderwo nĩ chair wanyu ndĩmwĩre mũtithie muoya cai na harĩa mũikare thĩ nĩgetha mũbange ũhoro rĩu no arĩa othe marathurirwo gũkorwo marĩ athuri a kanitha Florence wa Kĩondo ratitio kĩhũra thimũ ina akare tukinya koragia kare kĩtũroiga rĩu reke ngũhe ũhoro St Andrews nĩ gwetereire kũrĩa gwitũ Limuru
St Andrews remo nĩkuo athuri othe a archdiaconry ya Limuru magacemania nĩkĩ marutwo tondũ kũrĩ na amwe marokire matirĩ matuĩka athuri a kanitha nĩgetha merwo mũtaratara wa athuri a kanitha ũrĩa mabatiĩ gwĩka mathaa marĩa mabatiĩ gũkinya na ũrĩa mabatiĩ gwĩka maũndũ mothe ma kanitha makarutanwo mũthenya ũcio na marĩkia kũrutanwo Saturday ya mweri 8 mweri 9 gũkũ nĩguo magoka nao meke atĩa mehĩtithio moke moeke mĩhĩtwa yao tuko pamoja nĩguo magoka kwĩhĩta na nĩgetha moke mehĩte mbere ya Ngai atĩ nĩ megũtungata Ngai mĩaka 2 ĩrĩa ĩkĩrĩ hau koguo Ngai witũ akĩmũrathime na thiĩ akĩmwĩkaga wega na rĩu ndĩgĩtie mwaka ũmwe rĩu nginyie mĩaka ĩrĩa ĩtagwo ya kũrathimana na ya kũrumana tuko pamoja rĩu wakĩmani ũmenye wanjĩrĩra kĩndũ ũkane tondũ no kũrathime mwathani arogoca. Thank you all for na wĩtũririkania ũhoro ũcio nĩ mwega tũgĩkĩrĩre maũndũ macio mothe nĩ maitũ rĩu hau na wĩ mũgima ndũrĩ waigĩrĩrwo moko nĩngũgũthaitha karũgete kau kangĩ gakĩhũrwo kandũ kumana nĩ mamenya citi wega ũmatharire tiguo no korwo nĩ niĩ next rĩu itanathiĩ wĩtĩkĩre ngũteithie wĩigĩrĩrwo moko nĩgetha gĩathĩ gĩkĩheanwo gatigaga gũtigwo tigwo hau thĩ na mũcokagie ngatho tondũ ũtigagwo wĩikaire hau thĩ mĩaka itũ ya tene rĩrĩa tũrakũra rĩu andũ maumaga nja wa mwangi witũ mĩrango ĩgacokio kana mũtinakorera hĩndĩ ĩyo twakorire mĩrango ĩgĩcokio tondũ nĩ gĩathĩ rĩu mũndũ ahonaga umĩte mĩhango koguo please ĩtĩkĩra ũnene ndikũkũhũthĩria karũgendo kapĩũ no tũririkanaga magegania macio itu wega rĩu tũgwĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa o ũmwe wanyu gwĩtĩkĩra gũka na nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro na twĩgwatĩre kĩrathimo na twĩharĩrĩrie that must to trust the game changer no wĩtĩkia gĩkĩo gĩũka mũthenya wa Sunday ya mweri 23rd gĩcoka ũkakwandĩka maũndũ maku rĩu andũ ona ti kwandĩka ũkandĩka marĩa ũrabatara ũkandĩka marĩa Ngai ekĩte Bwana asifiwe koguo kama ihinda rĩrĩ rĩega rĩa kwĩhoka Ngai rĩu mũndũ witũ Wandi and the team nĩ itaramenya ũrĩa megwĩkwo tondũ game changer nĩ avocado kwao Ngai aromateithia marigano nĩ avocado mehoke the master game changer rũgama na igũrũ tao nĩ twagũtĩa Mwathani mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wendo waku kuona ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twĩire mweke wa gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio rĩtwa rĩaku Jehova nĩ twambarĩrĩtie moko maitũ na kũrĩ we twakũmenyithia mabataro maitũ twakũhe ngatho citũ twagũthathaiya rĩu ithe witũ mwega na tũgacoka tũkaigua kiugo gĩaku Mwathani kĩna goro gĩa cama na ithe witũ wa matu-inĩ twakĩiyũkia na njĩra nene mũthamaki mwega twagũthaitha tũteithie mwaka ũyũ na makĩria mweri ũyũ tũgĩthiĩ na mbere we trust the game changer nĩgetha tũgarũrĩre mũtũrĩre Mwathani mwega rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ aku Baba mwega matige gũtuĩka akombori matuĩke ene ithaka mũthamaki mwega ũyũ nĩguo mweri Jehova Ngai wa kũruta andũ riri-inĩ ũyũ ũkĩmatwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩguo mweri waku na mwaka waku Jehova Ngai wa kũnyamarũra andũ aku Mwathani ũmaringithĩrie kĩeha kĩrĩa manakorwo nakĩo na ruo ucoke kũmahe gĩkeno kĩrĩa kiumaga gwaku Mwathani harĩria ngoro cia andũ aku Baba mwega atĩ mwaka ũyũ Mwathani nĩ ũreka ũndũ mwerũ koguo wĩigire nĩ kumagara tumagarĩte na tondũ Januari nĩ twarĩa na twanyua tondũ rũgendo nĩ rũraya rĩu mweri ũyũ twakwĩhoka as a man game changer ũgarũrĩre andũ aku mĩtũrĩre na rĩu witũ mwene hinya wothe twakwenda kũheana ndungata icio guoko-inĩ gwaku Mwathani wĩtĩkĩre kumagarania nao Jehova Ngai ũmahe mahinda ma goro na ma kĩrathimo macio matigĩrĩre ma mũthenya wa ũmũthĩ na rĩrĩa umagario na ihũndũkĩro rĩa ũkumia mũthenya wa rũciũ Mwathani mwega rĩu guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai wĩtĩkĩre Mwathani kũmarathima makiumagara na makĩhũndũka Jehova ndũkanareke macoke moko matheri mũthamaki mwega
na mibango yothe ya ũũru nĩtwamĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithũngũri ciothe ingĩkorwo ciambaranĩtio nĩ ũrĩa mũũru Mwathani nĩtwaciharagania. Marima mangĩkorwo mathikũrĩtio nĩ ũrĩa mũũru Mwathani nĩtwamathika Jehova Ngai. Nĩtuonie ũhotani igũrũ rĩa ndungata ici ciaku Baba mwega, na twamwendithia ũhotani ũrĩ maana kũrĩ mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩegũtũra marĩ aku Jehova Ngai. Kĩmoya moko-inĩ maku ũtarane hamwe nao, no marĩ na ritho rĩaku rĩana. We Jehova mũrĩkagĩra andũ aku Mwathani mwega, aya mamũrĩkire no marĩ na ritho rĩaku rĩana. Jehova mũrĩkĩra nyarĩrĩ cio Jehova Ngai, no matũrĩrie wega waku wa hingo ciothe. Marotũra marĩ aku nawe ũtũre ũrĩ Ngai yao, na matũre magocithagia na mateithagia rĩĩtwa rĩaku. Mendetwo nĩwe nawe ũmendete, mũtũre mĩgwatano hamwe nawe, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa Mũrũ Jesu Kristo ũrĩa Mwathani Mũhonokia witũ. Rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatania wa mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Mũthiĩ wega, Mwathani amwende, amũikarie na amũre na ritho rĩake rĩana rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ